Rĩu rĩ, Ĩ. Mr wa maĩ rĩ. Wa maĩ. Yes. Na nĩ ananagio matu. Ĩ. No, there was that astute politician from the Crown Highlands of Nyeri wetagwo Matu wa Maĩ. Yarĩ mũjumbe wa kũrĩa Mathĩra mĩaka ya 90s. Yes. Ĩ. And he also became chairman of the new KCC. Yes. Ĩ. Rĩu enanagia matu. No rĩu agĩtagwo wa maĩ. Rĩtwa rĩake nĩ wa maĩ. Ĩ. Kana wa reco. Ĩ. Yes. Wa maĩ he andũ araugire itũra rĩ. Ĩ. Nĩ ara confirm itũra nĩ rĩmwagĩte o biũ. Ĩ proper kũmwaga kũmwaga. Ĩ. You see what happened? Kwao rũgongo rĩ. Ĩ. Kũrarĩ na thoko. Ĩbangĩtwo ya kanitha. Oh, thoko ici ibangagwo Sunday cia kanitha. Yes. Makĩrĩ na mwako hihi. Ndio. Ehe. Na nĩ ũkũĩ kwanja thoko ĩkũhutia rurodini rĩ. Ĩ. Nĩ thoko ne. Nĩ thoko nene. Yes. Rurodini kanitha gaitũ ka ACK ti mũndũ mũnini. Nĩ mũndũ mũnene. Hey, rurodini ni mtu mkubwa. Ĩ. Yes. Rĩu rurodini ũraĩbangaga kĩ? Thoko. Agĩtũmana makanitha o andũ arĩa moĩ andũ mangĩta ageni rĩ, tondũ nĩguo ũgĩthiaga. Ĩ. Yes. Nĩ mũroria andũ arĩa mena ciana ciumagarangĩte. Yes. Inyuĩ nĩ mũkũhota gũtũnyitĩra ing'ang'i cia Nairobi. Wa kanini wa kanene. Moke matuimbĩrĩrie. Ĩ. Tũkĩone kĩndũ kĩngĩaka kĩ Ihoero. Ihoero. Na nĩ ma pinpointaga, you know there are those people. Ĩ. He andũ arĩa kanitha ĩhũthĩraga over and over na matinogaga. They are good in that. They are good in that. And they actually feel obliged Ĩ. and would feel very offended. Mangĩaga gwĩtwo. Ĩ. Wa maci nĩ ũgatuĩtĩra your son nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ mũriũ wa maci akoragwo kũrĩa JKUAT, nĩwe ũkoragwo dean of health sciences. Ĩ. Nawe wa William nĩ ũtũteithagia mũno na Ngai akũrathimage. Ĩ. Nĩ ũgatuĩtĩra your brother Ĩ. ũrĩa ũkoragwo gwa Coffee Research kũrĩa Jacaranda Ruiru. Na mũrũ wa nyina ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Kefli. Ĩ. Andũ acio nĩ matũnyitagĩrĩra mũno, nĩ ũgakĩmabarabũria mbere twĩna kĩ. Twĩna thoko. Yes. Wa maĩ rĩ, he was not tasked anything. Ĩ. Yes. Wa maĩ anoraga tũhiũ Ĩ. itũra rĩa kwao. Yes. Ĩ, ni no akisu. Ĩ, nĩ no akisu. Aku nĩ akisi na makasi. Ĩ. Yes. Na no anoraga na gaikia. Ĩ. You know there is a way they connect the machine. Ĩ. Rĩu no kĩrĩa weheragia. O no stand ũgũtha gaikia. Ĩ. Wacocera. Kahiũria itanga. Ĩ. Na akarora kĩ? Akanora tũhiũ. Yes. Na agekĩra ciake mondo. Wega. He was not tasked to bring anyone, Ĩ. but out of his own conviction, tondũ nake nĩendete mũno gũtungatĩra mwathani rĩ, arakiuga nĩ ekwaria na mũrũwe wa brother yake. Oh, kĩhĩ kĩa mũrũ wa nyina. Yes. Gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo nĩ World Health Organization. Yes. Na is a globe trotter. Yes, you know the World Health Organization is a global organization. Ĩ. So he's a globe trotter, nĩ mũndũ ũthiangaga. Yes. Ĩ. Ona andũ makĩũria meragwo na ndĩramũtigĩte Mozambique. Ĩ. Ndĩracoka ndĩraigua nĩ arathire kũndũ gwĩtagwo Honolulu. Ĩ. Na acoke athiĩ Copenhagen na Lisbon, Portugal. Gwĩciria kwa ihinda rĩrĩ na mbere tũraria nake rĩ, Ĩ. nĩ ya kũndũ gwĩtagwo France. Ĩ. Yes. Arakĩmwarĩria. Arĩria rĩu mũriũ ũyũ wake. Aramwĩra gwĩ kaũndũ kanitha ĩ, na andũ acio nĩ macokete kũnjaga Ĩ. nĩ ũndũ wa kwaga kĩ. Tũthendi. Mbere ndarĩ na ndirica ithatũ Ĩ. iria accumulated over 3 years itekũrĩha. Era nĩ ndirica atarĩ aruta. Na ndandĩkĩirwo ndirica ya haha main na ĩkoragwo ĩ nene. Ĩ. Ĩgĩka atĩa? Kĩnemerera. Mũrũ akĩmwĩra, "No problem, Dad, I think that we can sort that out," tondũ ndĩ very busy rĩ. Nĩ ũgathiĩ wabici yakwa ya Nairobi. Ĩ. Nĩ ũgakora lady wĩtagwo Kate. Waki introduce yourself, nĩ ũkaneo report kĩ. Ĩ. Ũguo harambĩ nĩ yarĩ. Ĩ. Oh, nĩ kĩrĩa nĩ mũriũ tũrĩ. Ĩ. Yes. Ĩ. Ĩ. Na arakĩneo. Agĩũka na eka atĩa? Na agĩkĩnengerwo mũrigo. Na agĩkĩnengerwo. Mũthenya wa harambĩ ũgĩkinya, Ĩ. MC wa oroko rĩ, tiwe gũkĩanjia ũhoro. Ĩ. Ĩ, tondũ rĩu kanitha kwambaga gwĩkwo service. Service yarĩka rĩu tũkaingĩra thoko. Ĩ, mũtugo witũ Anglikana twambaga kũrĩkia, and in case most churches in that matter, Ĩ. twambaga kũrĩkia liturgy. Yes. Na andũ nĩ marorio matigathiĩ. Yes. Twarĩkia rĩu bika nake agĩta baici tondũ kanitha gitũ ka ACK, chairman wa kanitha akoragwo e bika. Oh. Yes. Aha. Agĩta baici. Atwarithie kä hau ha thoko, nake baici ageta tracer arambe atarĩrie harĩa tũrĩ na maũndũ ũrĩa makinye. Harĩa tũkinyĩtie kĩrĩa tũretha. Magacoka mageta MC atabanie kä. Yeah, thoko rĩu. MC arakĩanjia ũrĩa manjagia in rural fashion. Nĩ nyambe njigĩrwo itĩ haha cia ageni. Please, no horo ũcio yuthi mũhĩkahĩke, itĩ icio ndaiga haha nĩ cia ageni aitũ. Ndũkwenda gũthara mathaa ũmũthĩ. Wakorwo wĩna mũgeni ũkũrehete, nĩndĩramenya andũ nĩ mahũtie, tũtikwamba kũrĩa tũtarĩkĩtie ũhoro ũrĩkũ. Ũhoro ũyũ. Ĩĩ, mũndũ wĩna mũgeni mũtũme handũ harĩkũ? Haha. Mara moja aya angĩ nao no rũhĩ. Yes. Ageni maroka. Na nĩ ngũria andũ tũtikaime ageni hĩ. Yes, please, please. Hĩ nĩ ihotithagia andũ kũruta mbia. Reke andũ aya ningĩ makue ngumo njega ya rũgongo rũrĩkũ. Wa maĩrĩ aragĩũkĩra, arathiĩ araikara harĩa nĩ ageni mabĩcaga andũ. Yes. O rĩu nĩ mathondekerwo high table ya ageni. O hau kĩanda wa mathaba. Wa mathabahu. Yes. Wa maĩ arathiĩ aikarĩte handũ harĩkũ? Aragĩthiĩ high table. Yes. MC rĩ, wa maĩ ngwĩciria ndũnanyita seating arrangement ũrĩa ndamĩbanga. Hau nĩ ageni na ndikwenda kwanĩrĩra ũhoro ũcio ningĩ mũno, tuonwo ta twĩ andũ very disorganized. Nĩ ngũhoya wa maĩ, please, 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 tafadhali ũcoke o harĩa kĩ. Harĩa ũgũikaire. Harĩa ũgũikaire. Wamweragire kuo no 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 aca wa maĩ nĩkĩ tũgũkĩanjia mbica no mbere ya Rurondini. Rĩu MC ambaga kwĩra meko wa maĩ nĩ ũrahĩtĩria andũ mũno, we nĩ ũrahĩtĩria andũ gũgĩtindaga gwĩtũgia nĩkĩ? Wa maĩ no ti comedy. Sorry, reke tũthondeke hau wa maĩ aya nĩ tũiyũrwo na twakũnora congete kauko. Wa maĩ arakiuga atĩrĩrĩ, haithu. Haithuru. Arokĩra aracoka ikara thĩ. Sita bishana. Yes. Mathiĩte na mbere na kuoya mbeca cia ageni. Mũgeni ũcio ũguo mũramuona atarĩ na mwĩrĩ. Rĩu ma MC marũgongo namo nĩ marĩ what do you call body shaming. Mũtikone ũguo igana kahiũ ka mbucĩrĩ atũne ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri twe. Di makobi. Ũrairũhĩrwa mbaũni ũyũ ũngĩ nake ũguo mũrona aigana ithuĩ nona igana ũkaritha ũrĩa tũraka. Arakĩoya, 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 arakĩo. Yaraoya. Yes, fika rĩ, aroka, araheherera MC. MC aramwĩra, vika hau nĩ ũgũtangatha. Vika rau atĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mwanake witũ ũkoragwo kũrĩa kwa World Health Organization, nĩ anyandĩkĩra message anjũria kana he kĩndũ twamũkĩra. Nĩ agũtũmanĩte ũrĩa ũkiuma na riboti yake, please. No kĩake atĩa? Agĩtũnengere. Yes, wamaĩ arokĩra oya microphone. Hika ndikwenda kũiguĩka ta ndaregenyũka ka ta ndatitimũka kũndũ kũrĩkũ. Gũkũ. No nĩ nguga nĩ ndachambithio mũno, ndaconorwo mũno, ona reke mũkawani atarĩ kũndũ gũkũ ingĩaharagana nginya rĩtwa mũciĩ ngiuge nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Alfred ũcio wagweta wa World Health, na nĩkĩo ngũkĩte handũ harĩkũ. Nĩkĩo ngũthiĩte harĩa high table. Ndirĩ mũgũrũki, ndirĩ wa kanyugĩ, na mũtirĩ muona ngĩrogota maratathi. Na ndarĩ history ya kũgũrũka. Hĩndĩ ĩrĩa mwahũndũra harĩa rĩ, na ndahũndũrwo nĩ MC ũyũ wanyu mũtarĩhaga mwĩroreire. Niĩ MC waku wetagwo Ngũgĩ. Ngũgĩ, niĩ ndihana tawe atĩ kĩrĩa wĩtĩagĩra nĩ kũrĩa irio cia festry. Nake ndarĩ chills. Niĩ ndikũgegio nĩ hot dish. Na thamosi. Na gũthara na ndũma na ageni a Nairobi. Ngĩkiuga nĩ ngũretwo 200,000 iria ũguo mũranyona ngũcihũndũra o kwĩ mwene ihoero. Ngaigua mũndũ wa rũgongo auga hapana tesa, he is done. Kwani nĩ nini MC ũyũ bara ona niĩ rĩu ndĩ mũndũ coti waya, mũndũ ũtigĩtie robo akinyanĩre. Rĩu gaturumo kau ndigĩtie rĩ, nĩ akahũthĩre gũthiĩ kũmwethera mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Ndagĩka icio tũraria, Ii. to cirĩ thimũ-inĩ ĩno, Ii. ndĩracicokeria wao prendi na ndĩmwĩra ũrĩa gweka atĩa. Gwathiĩ. Ndakinyia hau. Acokia kamero. Nĩ aratũmĩrwo nginya LCC. Ii. Ĩmũthaithe mũndũ ndekaga atĩa? Mũndũ ndakĩrakaraga ũguo mũthuri. Ya, cha, cha, cha. Ii. Ona inyuĩ nĩ mũhĩtagia. Ii. Nĩ mũhĩtagia mũno, mũnakochayanga sana, nĩ mũhĩtagĩria andũ. Ii. Mwona ndĩ na kagoti gatarĩ kahũre bathi, mũgeciria hakiri ciakwa nacio ti nyoroku. Ndakiuga icio mũgũcigĩra na ndege. Araugire ndangĩciruta. Na ndigacoke kũmuona gũkũ. Niĩ ona ngũthoma ka maĩ maingĩ rĩu, kana thiage bypass gwa Kĩengei. Ndanakena wa maĩ. No, he was not impressed. He was not impressed. Nĩ thaa And I told you koretwo my events tha ici rĩ, probably people don't find you very consequential. Kana ũkĩrwo nĩ mũndũ nĩ ũkandwara hana. Ii. Nĩ kũthĩire onawe ndũthiagĩra andũ maũ. Maũndũ. Yes. Ii. Kana matigũ consider mũmathiĩrĩri because events are many. Yes. Ah, rĩu kuma haha gũthi mweri wa 11, Ii. kĩambĩrĩria kĩa December, Yes. nĩ events. Ma, kwanza happy events, marorasho, ma parento, ma wedding, ma thanksgiving. Ii, housewarming. Zitakuwa tu mingi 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 Sana. because most people always project the end of the year. Ii. Gwakwa kiugo thiĩ nĩ ngakorwo njĩkĩte house war. Housewarming. Yes, Ii. yeni na rĩmwe kwĩ event ũthiaga, na andũ aya makabira maya mangĩ rĩ, Ii. nĩ matũakiucaga ithuĩ Agĩkũyũ. Nĩ ũiguaga mauga, "Najua sina, ukienda event ya Gĩkũyũ wanaongea Kikuyu tupu." Ona ũtuĩke rĩmwe mwaria nĩ ugaga atĩrĩrĩ, Ii. Ninafahamishwa kuna watu ambaye tuko naso huku ambazo hawaelewi lugha yetu ya Kikuyu. Ii. Labda kama kuna mmoja anaweza inua mkono." Akoya andũ erĩ. Ake andũ aigana ũna. Ii. Tutaweza kuhusicha nyinyi kwenye mazungumzo ambayo tuko nayo siku ya leo. Kana tiguo andũ aitũ aitũ gĩtiageni a gĩcaragwo aya? Ii. Ii. Ehe. Tutaweza kuwa na tukijaribu kutafutia nyinyi, kumutafutira, but they never maintained that. Ũkamenya for one mwaria nĩ amba ahĩngĩka, tondũ hakiri-inĩ yake ndagwĩcirĩtie atĩ nĩ akũhũthĩra rũthiomi rũngĩ. Kwanja ta kĩhunjio rĩ, nĩ ũrĩa kĩhunjio rũgongo gĩslap kĩhunjĩtio na Gĩkũyũ. Ii. Ona nĩanjagia kuga yale tunayoyazungumzia leo ni kuhusu Elinja. Elinja naye ni nani? Elinja nĩ atũnyitana wega. Elinja roho raini ĩyo yauma, ageni matigagwo matafutĩrwo nũ? Nĩ arĩa maikararĩtie. Ii. Tondũ ũngĩhota kuga mũhumbaniriri mũthakaria wa mĩtĩ ya gĩthaka na gĩthweri, ndũngĩhota kuga nyarĩrĩ-inĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo. Pale Hagari alipo funguliwa maji agĩtuthũrĩrwo gĩthima werũ-inĩ, ndũngĩhota gũtaũra ũguo. Wanja gũtuthũrĩrwo. You know, you put the profoundness comes with the mother tongue. Ii. Arĩ wa marira ũrĩa wa Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ingĩgĩtĩkĩrĩka rĩ, yani ikiwa naweza uwe ukumbali. Waigua rĩu hatiroka. Mũndũ rĩmwe nĩekoraga. Daudi nake akĩmenya wega ti mbũtũ ya ita na mbarathi na hinya wa mũndũ ũkahotana na mbarathi o karau. Daudi akaambiwa si nguvu hii, yakichoka, si nguvu ya kichoka ĩgĩcoka agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũraigua makubia-rĩ, warahũke ũmarutie na kũrĩa kũrorete mĩkũngũgũ-inĩ. Akaonyeshwa miti iko hapo ndio wageni waelewe. Daudi akaambiwa ukisikia gu magĩkubia kana ingiuga atĩa magĩkubia wawerwo nĩwe wĩrĩga thukuru wakitetemesha, ukisikia tetema ufanye nini? Walahuke. Walahuke. Ate niĩ nĩ itarĩrĩa na Afilisti moko-inĩ maku. Akaambiwa fanya mikono hivi. Mũtungatĩri rũgongo nĩ aritũhagĩrwo erĩtwo atĩrĩrĩ, na nĩ ũkĩhunjagia wega mũno, evangelist Nehemia, no ũmũthĩ twĩna ageni, nĩ ũkũgeria wĩke atĩa? Ũmũthĩ nĩ tũtukanĩte. Nĩ ũkũgeria ũtukanie nĩ ũndũ wa ageni aitũ a kuma kũrĩa Kasipul Kabondo. Aya nĩo matũgũrĩire wanja na nĩ aingĩ, na ndio nizungumze kwa sababu ya wageni nieleweke. Jesse alipoleta wale vijana wake wako na ichoka na nini kilugamo alefu Mwathani agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiroraga maũthĩ marĩkũ, yani haangalii kisimamo kia nani. Kisimamo. Samueli naye akauliza, kuna yeye mwingine ambaye labda ameshikana mahali? Akĩmwĩra keho kahĩ no kerũru kahĩ gakarĩ ngumo yako kanarũa na nduva. Yani huyu ameweza pigana na nini nduva. Nduva nĩ ndũ yacia kai kamũcũngire. Nduva na gĩthweri nĩ ndũ. Bea ti bea. Bea ti rat. Acha bea bea. Nyamũ ĩyo. Sasa bea, kama mnaelewa vile wanasema. Unapiga picha. Nĩ kũhĩngĩka. Aĩ to rĩu ũrĩa ũgũtũnyita ũgeni kũndũ gũkũ nĩ ngwenda oke na hũrai Nehemia rũhĩ wega, nĩ arũa na gĩthweri, arũĩte nakĩo biũ, tondũ nginya nĩ ahũthĩra kiugo laiti angĩjua kiugo kĩu ti common. Nĩ ngwenda gwĩta awa Ngugi ũke nawe ũkĩnyite andũ kĩ? Nyite andũ ũgeni. Yes. Na nĩ waki o njĩra no ĩyo. Bila chaka Sunday mimi ndio huyo nimeitwa nikaitika. Njĩtagwo geka atĩa? Getĩka. Wilson Ngugi. Mimi sasa huku ndio, yani sijui kwenyu Muhiliga mnaita anje. Muhiliga ya hapa ni mimi wameangalia juu. Niseme mashashe tu kwa sababu ya hanja ya kimwili. Wandulume wale ambao ni Waifrahimu kama mimi. Kama mimi sasa, wale wako na muundo wangu. Tutaenda pale kunaitwa kwa Masalia. Kuna sana sana wanaume tukuagi na mahitaji mengi, kuna gakunia hapo tumeshikanisha na Logili, wakina Ndanda ni hapa nyuma. Niwaambie vile iko ni kwamba muko mahali kunaitwa Chui. Chui iko tarafa ta ta ne, constituency ĩtagwo atĩa? Ene ene Eneo bunge. Eneo la bunge la Kangima, Mathioya, tuligawanyishwa Mathioya, na ukienda juu sana unaweza kuita sasa Mulang'a. Wale wanajua makaunti ma kihumo ya Gikuyu na Mumbi, wale nasoma vitambu ni huku karibu na hapa, na tuko ile mlima mnasikia isifanye nini. Siguzwo. Andu makamba magatheka, akagĩa confidence. Akamenya nĩ aigĩrĩra. Ii. Sasa mwenye mboma hii ambaye hawezi jiongelea ni ule tumekaa tuo pamoja. Ageni makahang'i. Kwani mnakata watu? Sio kukatwa ya ajali. Kukatwa ya makusudi. Kwenda mtoni. Unaenda mtoni kukatwa. Kuna watu wanakatakata watu kwa mtoni. Huwa si watu, ni mmoja ambaye hiyo huwa ni kasi. Okay, wacha nisiende hapo sana. Utaelezewa pole pole. Tukiendelea. Tukiendelea na nini? Kayolo. Tiako mahesia iruga. Nũrathiĩ nja oro. Like Raure. Eh. Umesema mambo ya vile ya kesho bado yuko kule bungeni. Kesho ndio inaenda National Assembly. Yes. Wabunge. Muva wa ũhoro agĩũke na ũhoro. Gũkĩgĩa nĩ gũkorwo na mũndũ wa gũcekondi. Yes. Na aya angĩ magĩcangĩre. Tomorrow will be a big day. No, tomorrow in the legislative house is going to be one of the hottest debates. Ona ambunge arĩa mena ũcamba wa gũtindĩka ndeto rĩ, nĩ maratinda makiuga, "I'm ready for Tuesday." But I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. I am ready for Tuesday. Ĩ arĩa mena nyũmia. Very ready for Tuesday. Ready for Tuesday. Ĩĩ. Maniuka marucio nĩ magakira. Ndiĩ kana wanaingĩra handũ. You are just new somewhere. Ũcoke ũkore mũciĩ ũcio kwĩ mbara. Nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ. Mbokire oro ũguo we. Horerwo hau. Ketũmĩrihane ĩno weri. Wehorerwo handũ harĩkũ? O hau. Ndũngĩthiĩ kuga nĩkĩ horera. Horera wĩikoro hau. Rĩu he handũ rũnjiũ kĩigua, "Mr. Speaker, point of order." Wewe. Masa. Maneno haikuhusu. Wacha iongelewe na wakina Ichong'wa. Wewe ngoja kwa yes na no. Ngoja baada, "Mr. Speaker, I vote." Yes or no. I don't know whether that vote is going to be like that. Well, that is upon the discretion of Parliament. Or it is going to be secret. But most of them would prefer secret. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ. Ndereti-inĩ ĩna high stakes ta ĩyo rĩ. Definitely. Of course mĩena ĩrĩ gũtirĩ mwena mũhũthũ. Yes, they've been doing a lot of heavy mobilization. Na rĩu no mende kũmenya atĩrĩrĩ. Wewe ulikuwa kwa kambi yetu. We want to know clearly. Ũrũgame ũguo. Yes. Tũkuone. Kĩng'ang'a-inĩ ũtekwĩhitha under secret ballot. Tiga kuga kĩkĩ, ũrũgame ũguo. So I think there might be the influence from both sides of the divide to do it openly. Yes. Ũrĩa mauga, "Mr. Speaker, I vote yes." Na actually kũrĩ ambunge kuma mathiĩ mbunge kĩu nokĩo kiugo kĩrĩa manatamũka. They are there. I will not name names. Ngũmagweta na rĩtwa. Kwĩ andũ mathiaga parliament kũrĩa njaro. Ii. They've never brought a motion. Ii. They've never done nothing. Ii, matirĩ moria kĩũria. Metagĩrwo harĩa hakuga, Mr. Speaker, I thought no. Na ũkanĩrĩra. Yes. So, Ii. I imagine there's a lot of lobbying going around. No. Over the last few days there is a lot of lobbying. Yes. From both sides. And you know, politics have interest since time immemorial. Ii, Yes. ii. Kuma hĩndĩ wa tene wa Pontio Pilato Ii. and the Roman Empire Kaisaro. Ehe. They have always been interested. Politics. Na nĩkĩo iguagia matiahotanaga na Jesu. Ii. Ii. They used to feel threatened. Ii. Yes. Ii, gũtirĩ ũthamaki ũtarĩ thireti ciaguo. Yes. Ii. And you know, imagine Jesus Christ was very powerful. Mũndũ ũragĩthingithio thamaki rĩ. Ii. Never mind his calling was higher. Ii. Yes. No rĩu ta andũ a gũkũ thĩ rĩ, Ii. of course mũthamaki aiguĩte hena mũndũ ũramove masses. Yes. Nĩ akũigua a bit shaky. Yes. Ii. And I know there are calls here and there. Ndaigua kũrĩ ambunge tiarĩ, they have already checked in, not to hotels, but hospitals are sick. You know, siasa nayo nĩ ĩrĩ strategies nyingĩ mũno. Ndaigua kũrĩ ambunge rĩu me negotiation Ii. with their caregivers. Ii. Akamwĩra, mũnene, Ii. tũkwandĩkĩre kĩ? Nĩ kĩ gĩtangĩoneka ta tarĩ Nĩkĩ gwĩtua. gĩtangĩmakia andũ mũno ningĩ ta ndĩrathiĩ? Akĩandĩke ningĩ maũndũ serious. Kandĩke ningĩ maũndũ mena thrombosis. Kwanja ndũkandĩke ũndũ ũngĩkuhĩrĩria ngoro. Ĩĩ, ndũkandĩke eherera cardiovascular, eherera kĩndũ gĩtagwo neurosurgical. Ii. Eherera, no wethe kĩndũ superficial. Mũnene ningĩ tũngĩandĩka kuhũ rĩ, Ii. no tũremwo gũconvince andũ kĩrĩa gĩtũmĩte ũgome kĩ. Thibitarĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ mũndũ akomaga ta thikũ 3? Atĩrĩrĩ, Ii. ĩ rũgegetha rũtarathira. Ĩyo ĩkoragwo ĩkoriki na nĩ ya ciana. Aha. Ĩkĩrũngũrĩra no ongerere kĩndũ ta acute. Rĩu twekĩra acute rĩ, Eh. no twandĩkire acute ulcerization. Hau nĩ ũraroria, eheria eheria ulcers. Ulcers rĩ. Eheria. Ĩkĩrĩa fatigue nĩ Fatigue ndĩ fatigue nayo nĩ nguonwo nĩ kĩũndũ ndĩrethere. Nĩ gwetherera. Ĩĩ. Nayo ti ya hospitalization. Yes. Ta tebu kamũrimũ gaka wandĩkĩte haha. Chronic suppurative, ai chronic ningĩ aca. Yeah. Aca. Aha. Ta reke hũrĩre mũndũ. Ore mũndũ. Moyaci, Oi. wĩkũ? Ndĩ thibitarĩ. Ah, wandĩkĩrwo kĩ? Ah, kau nĩ kega. Ta kandũmĩre. Ah, kau nĩ sawa. Ta kagwete rĩngĩ. Arauga otitis media wĩ nayo. Wĩna ka otitis media? Ati complication nĩ ĩrĩkũ? With? Ati? Sapara? Separative. Andĩka separative. Ĩĩ. Ĩĩ, hau nĩ mau we sawa. Ĩĩ. Andĩka separative otitis media. Kĩu nĩ kĩũndũ matikũmenya nĩ kĩĩ Matingĩamba kũngia narua. na matingĩkĩrĩra nganja. Ĩĩ. Rĩu we andĩke ũcoke rĩu ũnjĩkĩre drip. Na drip please wahota wĩkĩre maĩ mathe. Maĩ matheri. Tondũ ndikĩrĩ handũ nĩ kaũndũ ke rũciũ itarenda. He handũ ndĩrenda kwagarara rũciũ. Rũciũ nĩ ndĩre Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, ehe. Rĩu nĩ auge ĩyo nĩ sawa. Ĩĩ. No mũno ĩyo rĩ, we don't do deal with that inpatient. Here mostly ĩkoragwo it's an outpatient procedure because you get ear drops and you get oral toilet for your ears. Rĩu nĩ kĩĩ kĩĩ kĩraria mũndũ? Tareke karatathi gaka athome. Ĩĩ. Mheshimiwa kau ũnyitĩte nĩ maternity package. Ĩno nayo Wandĩkĩte haha. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ũrĩkũ? Congestive heart failure. Eh, yes, heart Ah, failure. eh. Heart failure. Eh, cardiomyopathy na cardiomegaly ici nĩ ndũ. Eh, icio rĩ Ĩĩ. andũ anyu mangĩigua ũhoro ũcio macoke mathiĩ Google rĩ Ĩĩ. no mambe manjie gwetha mĩkwa ya gũthikĩrĩria macake. Wandĩka o kĩrĩa ũrĩandĩka batandare gũkũ Ĩĩ. ũkandicanji rũciũ tuona ũrĩa gũgũika Kana mũthenya ũcio ũngĩ. kana mũthenya ũcio ũngĩ. Ĩĩ. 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 He kaũndũ ndĩrenda kwagarara. Na wandĩke harĩa ũguo wodi-inĩ kneel by mouth andũ mamenye ndireka atĩa ndirarĩa. No coke wĩte kũrũria TV moe mbica ici. Ĩĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ. Cinyagio. Yes. Ĩĩ. Oh. No, it's a high stake. It's a high stake, I tell you. Ĩĩ. Thaa icio na Riggy nĩ arahũrĩrwo. Ĩĩ. Mkopwa. Halo. Yuko hapa chama kwa mheshimiwa. Huyo ni nani? Tuyuko hapa na members wa parliament wa region yetu. Eh. Tuyuko 32. Tulikuwa tunataka hii maneno tupikane naye. Wote ni elected ama ni mpaka nominated? Hapana, wao ni elected. Hapa hakuna nominated. Nominated ni mmoja tu, lakini sasa huyo unajua uzuri yake ni kelele. Najua kupiga kelele. Utupange tu isifike saa 6. Tuweze kutupanga, tutajua vile tutaangalia maneno. Tuko 32. Itupange. Ĩĩ. Kiwasa ina ine ni sawa. Ina ine ya hii. Ehe. Tuangalie. Ehe. Tutu yuko hapa. Unataka kuongea na mheshimiwa mwenzangu? Unaweza nipatia mmoja ama wawili? Ongea na yeye. Abona kwa mzazi wa bazaza. Baba, kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Wananiitanga emboko. Huku wananiitanga emboko. Emboko ni buffalo. Buffalo inaitwa emboko. Msasa emboko. Ijaza vile mmeongea na mheshimiwa hapa, mupange wewe, utaangalia mambo yako. Huyo ukimpanga, huyo tuko sawa, ukipanga yeye. Don't worry. Tuma yeye, ukituma yeye umetupata yote. Lakini uzikalishe. Usikae sana, unajua kukaa sana tena, unajua wanasemanga mkema mkema kawia kawia eta tajemuka. Sawa baba. All the best, tuko pamoja. Sanda. Inaitangwa kimbunga, kitakuja tunakibite. Ni upepo tu, kinaitwa kimbunga. Yes. Huku tunasemanga tu riswa na inapita. Ĩĩ. It's a high stake. Ĩĩ. Rĩu kũrĩ ona kũrĩ makũhoria thimũ ũmũthĩ. Nĩ ũkaigua agent family emergency. Anyway, Ĩĩ. it is. It is what it is. Yes. Ĩĩ. Ngoja kesho. Ndio. Ehe. Reure. Ĩĩ. We have a new chair of the Council of Governors. Oh, COG. Yes. Yes. Of course, there was one very iconic one. I think it was the first one, Isaac Ruto. Was Na he the first chair? Was he the first? No, nĩ na kũrĩa devolution ĩkĩambia. Devolution ĩkĩanjia. I don't remember well kana nĩwe warĩ wa mbere, no nĩ na kũu ũguo mĩaka ĩyo ya kĩambĩrĩria. At that time when there was a devolution department yaheadagwo, what was the name of that man? Nĩ kwarĩ actually ministry ya devolution. Yes. Ĩĩ. There was someone who was working with the transition. Transition Authority. Yes. Kinuthia wa Mwangi. That man. People might not remember him, Yeah. but he did a very pivotal role. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu tũgĩcenjia rĩu counties cioka. Yes. Kwarĩ na Transition Authority. Yes. Yatongoragio nĩ Kinuthia wa Mwangi. And since then, there's been the Council of Governors, and quite influential. Of course, the outgoing one is Excellency Waiguru. Gavana wa Kirinyaga. Yes. Ĩĩ, nĩ acabu mĩaka ĩrĩ rĩu. Minji minji. Rĩu ũmũthĩ kwĩna change over. Yes. Ĩĩ. Rĩu thaa ici tũraria na inyuĩ oro ũguo mwarimũ rĩu mũtahi. Wanyeri. Nĩwe deputy Deputy chair chair wa kanjũ Ya magavana. ya magavana. Ĩĩ. Well, I almost okay. Na by the way mwarimũ rĩ ararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa arĩa marenda gĩtĩ gĩa chair. I was wishing him well Eh, because me too. ningĩ nĩkĩendaga mũndũ combative. Gĩtĩ kĩu rĩ, Yes. ũguo ugire Isaac Ruto was a very It was combative and nĩ hendaga mũndũ mutu anasimamana na serikali. Vizuri. Chair wa COG ti wa gũthaitha thirikari. And I think Mutahi would have given them a run for Especially this time. Yeah, yes. Like atuge be as elected as the chair, things will be different. Maũndũ nĩ megũcenjia mwerekera because we have to follow a certain set of regulations. Tũtingĩtũra haha. Chair wa COG no nginya agatindĩka thirikari. Otherwise ĩgũtũra ĩcerithagĩria mbeca iria thirikari ĩheaga The counties. devolved funds. Yes. Never mind, even as deputy, you will still see him around. Of course, now the chair is Wajir governor. Ĩ, ndona mahe gavana wa Wajir. So Ahmed Abdullahi. Yes. He's now the chair. I think they also nĩ maroraga kĩndũ gĩtagwo regional balance here and there. Ĩ, no nginya, tondũ rĩu no nginya mũgagĩthiũrũrũkana. Ũtongoria ndũgakĩregere o handũ hamwe. Tondũ rũgongo rũu nakuo ti maũndũ maingĩ mehokagĩrwo nĩgetha ciana icio itigecokie. Na maiguage no wa Kenya. Oh, they must be very excited about this. Marakũhĩtahĩtanagĩra, hararĩ na mwarimũ, hararĩ na Sakaja wa gũkũ Nairobi, harĩ na Joseph Olelenku wa Kajiado, hararĩ na Wavinya wa Machakos, na mũthomi Njũkĩ wa kũrĩa Tharaka. Na nĩwe wamenya rĩu aya marahĩtahĩtanagĩra gĩturwa gĩkĩ rĩ, ũngĩkĩaga o ũũ wakĩaga rĩ, nĩ kũhũthĩire hihi ndũgacokwo na wĩcangabana koguo ndũgagĩtia rĩngĩ. Na Olelenku arĩ oho nginya kĩrĩa kĩngĩ. Arĩ oho. Nĩgetha rĩu kĩrĩa gĩacagũrirwo wa igũrũ. He is second time unlucky. But that is politics. It is politics for you. Babina na Sakanja ilikuwa bado kidogo. Kwanja Sakanja nĩ ambe arĩe mũri. Ũcio nĩ eterere. Ũcio no barubaru. Bado ni mdogo. Iturwa nyingĩ mbere imwetereire. Ena mĩaka mĩingĩ ciaca-inĩ. Ena mĩaka mĩingĩ ciaca. Agĩakinya mĩaka ya Orengo rĩ, ũthiĩ kĩrote gũkorwo atongoretie. Rĩu thĩna wa gavana rĩu marita marĩa nini akarigwo gwĩka atĩa. Mũndũ ndagĩbatiĩ gũtuĩka gavana e mũnini. Tondũ rĩu Sakaja rĩu arĩkia agatuĩka kĩ, assuming goes for the two terms. No ĩ. Na Nairobi nĩ hinya gũthiĩ igĩrĩ. Gũkũ igĩrĩ rĩ. Ni pagumu. Sana. Sana. Ona rũgongo. Ona gwĩcia no iria. Gũtuĩka gavana tabu igĩrĩ kwanja Kanairo. Ti raithi. Sio rahisi. Yes. Kocio andũ a kũrĩa rĩu the North Eastern, they are excited. Of course they have to be excited. You know, some of them, no siasa ti andũ aingĩ mataũkagĩrwo othe ũrĩa kũrĩ. Ũkũigua mena, "Aye! Ahmed! Ahmed! Wewe analala na sisi anakushongoza nchi." Ati shauri gani sisi anaongoza wapi? Sisi anashakuwa president. Bara! Wewe bara soma gazeti haya. Gavana Abdullahi sasa anaongoza nchi Kenya yote. Mdogo yake sasa wakili Ahmed Nasir Abdullahi Gram Mula. Gram Mula yuko sasa naibu yake. Alafu Aden Duale yuko sasa saa hii sisi. Sisi wa anasema Kenya. Ero akorwo amwe matarata gũkua wega ona tia wa COG nĩ wake. Nakwambia sisi saa hii vile naongea. Hakuna mtu tauliza wewe Ismail. Ismail wewe kama unataka uza marashi yako Ganorero. Kama unataka uza marashi yako ndonyo ya Ishage. Kuna mtu anauliza wewe. Nyamara igushu. Sasa Captain sisi anauza mpaka mahali inaitwa Ndundori. Wakati naongea gavana yote napiga magoti kwa Abdullahi. Watakuwa wanakuja hapa naambiwa ile kitu tunafanya kwao. Na wanaambiwa kama wale anakuja kwako bwana kusa. Wakwĩrwo nginya nũ ũrĩgaga mbia cia counties. Sasa tunaongea wanakuja hapa nachukua pesa nachukua pesa. Ile nafurahisha sisi na bei mingi. Arĩa mamarakaria makainũka ũtheri. Mkuyete. Haye Ahmed, wacha mimi naita Abubakar. Abubakar maana uliza, unasema sasa sisi tunabatiwa ile geti ya Gashaka. Unajua nasikia watu wanasema nataka fukuza Gashaka. Sasa wametupatia ya Gashaka. Shaka. Habari ya Gashaka wewe Abubakar bana shika fitu wewe uko bumbafu. Bana Abubakar bana Gashaka ile sisi ni batiwa mkubwa ya gafra yote. Sasa wajir wajir sisi mkubwa ya gafra yote. Bana ya Gashaka Shaka bado iko. Ya bado yuko tu bado ni bumua. Gashaka bado ni bumua. Sisi bado taka yu. Sisi bado batua hii ya nini? Sasa akina Waguru yote. Akina Mangi wa Iria. Hiyo alishatoka haye. Hii kiti ambayo sisi anapatia Abdullahi. Naweza ambia Ruto kitu? Iyo mĩcemanio ĩthiagwo kwa deputy president ĩtagwo IBEC. Haya sisi wacha nasema na shukuru serikali. Tunataka shukuru ile watu ya Kenya yote wanapigia kura gavana yetu. Wale watu yote anajitokeza wanasema nitoka yote. Hata ile watu ya mlima nasema ongea kiretene. Mkabatia gavana yetu kura. Haya Abubakar, igura bana ya watu ya kile mtu. Ina bati wano magavana tubu. Magavana tubu na gama mahali. Si ya wananchi? Bana wananchi aye. Bana IBC. Sasa vile sasa anabata hiyo wa sasa biashara yetu. Kila blote sasa naweka duka. Kila blote sasa naweka duka. Mimi sasa nabanga wakati nafika Gangama nabandisha nyumba ghorofa 20. Maige kijiro kia maguta. Sasa naweka petroli mkango. Mimi sasa nitafuta kama Abdullahi Guba. Sisi naweka baka petroli maana inaitwa shamba koko. Abdullahi kama yuko hapo. Angalia maneno yetu hayo wallahi hoja. Angalia. Tunaenda fungua petroli kubwa sana. Baka mahali anaitwa Lokalao. Tunatoka hapo tunakimbia mpaka mahali anaitwa Lemoran. Tukotoka hapo moja kwa moja. Odhaya mahali anaitwa Kisama. Kinyaga shami Odhaya. Gasama. Sisi naweka petroli kubwa na nyumba moja ghorofa 20. Alafu pia tubatiwe mahali. Tubatiwe mahali pale Geraini. Sisi naweka hospitali moja kubwa. Ashirane na muve akile ya ine. Naweka hospitali. Hospitali iko na Dr. Plaza. Aye. No, ni sisi akinya kule yale. No nginya mai kwa mni akenu. Wala hawa ya sasa anakuwa Kuba. Sisi Kenya kumbe kuna siku sisi atakuwa atakuwa Kuba. Kenya mzima. Sisi Kuba. Sasa wacha naolesa. Ikiti na Bati Abdullahi na Yagashaga gane Kuba. Bana Yagashaga Kuba. Yagashaga bana hii. Yagashaga iko Kuba. Yetu haba medium. Inagawa pesa. Iko na state house yake. No, they must be very excited. Wala huwa ya sisi Kuba sasa. Sisi sasa. Taenda usa haliwa na tende. Bahali yote sisi nataka hata gangemi. Sisi taenda baga Miki. Miki. Na bandisha ghorofa. Hakuna mtu atakataza wewe hata unaweka bahari yake naweka petroli naweka hata mgangu naweka hata ile mahali inaitwa Maragush. Yeah, very happy. Kama kende. Ahmed Abdullahi nafanya sisi watu naheshimika haye. Watu tujua sisi. Hata yeye kama yao atakuwa anakuja ongea na yeye. Mũnene wa magavana. Reke maneo kanyamũ tondũ Maneo kanyamũ nao maigue mzuri. Rũgongo rũu ti rũitĩki rũingĩ rũkinya. Tũngĩgakinya kuo rũko rũrutĩtwo caka cirwĩ bara-inĩ. Ehe. Rĩmwe rũkaga gũkinya. Ĩĩ, kĩmerũmĩre kĩmaikare wega. Kĩmaikare wega. Ah, yes. Nĩ tha